Ciumia ithatũ irorete gũthira kuma mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra watho wa kũgiria andũ kuma nja gatagatĩ ga thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na thaa 11 cia kĩroko arĩ njĩra ya kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Kũingĩra kwa mairia nĩ kuga mũndũ ambĩrĩrie mĩhang'o ya kũinũka nĩguo thaa 1 ĩmũkore mũciĩ, nao arĩa makinyĩte mĩciĩ makĩrĩkĩrĩria tũmawĩra twa hwaĩ-inĩ. Aikari a matũra mamwe magĩcakaya wagi wa thitima, matũra-inĩ mangĩ ma Mathioya no ndũhiũ na gĩkeno amu ũtheri nĩ ũmarĩire. Tũratũngwo nĩ waya cia thitima iria cirathiĩ na mbere na gũtambio mĩciĩ. Security tene kũratũraga ũhoro wa mbu kũndũ kũrĩa gũtarĩ na thitima, no rĩu ũhoro wa mbu nĩ yathirire. Andũ aingĩ nao thitima nĩ mahotete kũgũra macini cia gũtemangira ng'ombe mahuti na nĩ maratemangira. Kũrĩ angĩ maranjĩrĩria makũgũra brooders cia gũtũrĩkia matumbĩ. Totaru ũngĩkorwo gwitũ hana mbeũ njĩthĩ ona ũkumĩra barabara ũhingũre kĩnyũthi wona ũkenjaga andũ ũgacanjagĩra andũ thimũ okorwo tondũ ambe thĩinĩ wa gũkũ Mathioya kũrĩ andũ mathomete ũhoro wa gũcinagĩrĩra, koguo oha barabara ho kumĩra wakĩra mũndũ ndica. Koguo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ twakoragwo atĩ ũkĩbatara ndica gũka harĩ niĩ ũke ngũtumĩre ndica. Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũcerete mũciĩ ũrĩ itũra-inĩ rĩa Rari rĩrĩa nĩ rĩmwe rĩa kũrĩa kũratambio thitima rita rĩa mbere, na twaingĩra mũciĩ ũyũ tũgakora ene kuo mahoreire makĩrorera mohoro kũrĩa maugĩte kuma mekĩrĩrwo thitima nĩ maramenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Ona andũ aingĩ athuri nĩ marakĩenda gũkiumagaranga hwaĩ-inĩ magakĩona news na kũu, no rĩu mũndũ agĩikara thĩ akĩhingũrĩra inoro agakĩhota kũmenya bũrũri wake na thĩ yothe ũrĩa kĩhana. Koguo tuge onako mũndũ nĩ akĩigua nĩ akĩohetwo na akĩenda gwĩthianga, tũtiraigua twĩna ihoru, nĩ tũraigua tũiganĩire tũrĩ mũciĩ. Rĩrĩ arutwo marĩ mĩciĩ no marahota gũtwarithia mathomo mao na mbere ona mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũgitĩri naguo kĩgacĩrithio nĩ ũtheri wa thitima. Tene nĩ tũratũraga na nduma na tũkagĩa na mathĩna maingĩ nginya ma ciana citũ gũthoma. Rĩu njokaga tũgaikara haha na kahũni gaka gakwa na airĩtu angĩ marĩ na hau nja makĩruga, tũgeka homework ndĩmaikarĩtie makĩgĩa na kaũndũ magakĩnjũria ngakĩmacokeria. Nakuo itũra-inĩ rĩa Njũmbĩ bamĩrĩ ĩno ĩhorerete ĩkĩnyihia hwaĩ na mĩario magĩtũtarĩria ũrĩa mahurũkaga hwaĩ-inĩ rĩrĩa mainũka tene nĩguo gwathĩkĩra watho wa kabiũ. Tũtiramboeka ithuĩ na tũima kũrĩa tondũ twathiĩ no thitima tũkũhutia chuzi thitima ĩgakana, tũkaigua tũkenete mũno, tũkaigua tũiganĩire mũno, ũkaigua na mũndũ ona angĩcererwo na acererwo aigua wega mũno na atarĩ o mũthenya akĩruga. Nĩ mũndũ rĩngĩ ena stress, rĩngĩ twaigũra TV nĩ tũkũruta stress na ga TV kau gatuta stress twĩ haha metha-inĩ tũkĩrora, ũguo nĩ tũkenete mũno. Gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa aikari a Mathioya nĩ gĩtambĩirio hinya wa thitima, aikari arĩa matakinyĩirio makĩũrio gũkirĩrĩria kuona thitima no irathiĩ na mbere na gũtambio matũra-inĩ ta Kora, Kaĩro, Nyangiti na Mũthare. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.